gakorwo nĩ tũragiana mũno. Ndauga mũthenya ũmũthĩ twaheana itangi nĩguo mũthenya ũrĩa gwĩtĩkĩra na release mũndũ ũgwĩtwo my mom na njuge hurũka ũhoro, tondũ ndingĩrahotire kũmũrekereria tondũ he maũndũ ta 10 atigire anjĩra, akĩnjĩra ũthiĩ ũtue makorobia ũtwarĩre ndagĩtarĩ mũna, na makorobia macio matwĩthũkia ũthiĩ ũmũnengere na guoko, ume hau ũthiĩ ũkore mũciari ũrĩa ũndungataga kĩroho, ũthiĩ ũmũtwarĩre kanyamũ gaka, ume hau ndutĩte wĩra mũnene mũno, njũkagĩra rũcinĩ gũthiĩ gwĩka tũmaũndũ ndatigire nderwo ndĩtwĩke. Kamũico karĩa ndĩagĩrĩirwo gwĩka nĩ gaka rĩu Njogu aitangi rĩrĩ rĩa mũkũrũ. So today nĩguo mũthenya ũrĩa niĩ mwene ngũigua nao ndĩ sawa, nĩ ngũigua rĩu mami nĩahurũka ũhoro, nĩ ndahingia marĩa mothe ingĩramwĩkĩire, ũrĩa wothe ingĩramwĩkĩire rĩu nĩ ndahingia, nao ndigire rĩu roho wake nĩ wahurũka nginya rĩrĩa tũkonana tene na tene. Ndĩna ciringi 100,000 ũrute 10,000. Auga ena 100 ũrute 90 igatigara 10. Thank you Koge, asante sana. Karuyoka wekire ũhoro mũkonde atĩ Archbishop egũtũra akenete kũgerera we na ithuĩ arata aku. Oka ũrĩ na Ikaria Junior twamenyire mũthenya ũngĩetagwo Danieli, tũtiroĩ ũrĩ na Njogu wa Njoroge Hiro wega ogera kamwĩke yake kega ndikomenya nginya kũrĩa nja kũihũrĩte ũguo, ogera rũhĩ rũngĩ rwega biũ, ũrĩrai andũ a muoroto rũhĩ rũngĩ rwega, wona mũndũ ũtarahũra nĩ kĩũndũ rũkĩongere ũritũ, ũrĩrai andũ a Facebook arĩa me online rũhĩ rũngĩ rwega biũ. Wow, thank you. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ niĩ, ndiũka nĩguo mũndũ ambagia. Wa kerĩ hau ha Njogu wa Njoroge na mũndũ ũgwĩtwo Kogi investor, nĩ ũretwo na thabarĩ na mũthee mũndũ ũgwĩtwo Njogu na Njogu na Kĩhenjo Nyaiga, atĩ mũthee rĩu ndamwĩta harĩa Kĩhenjo marĩ, na Kĩhenjo nĩ wa kanyamũ gaka rĩu maracoka gũkĩnũma thutha we nawe Karuya gatũkĩrĩ mũtwe wakĩrehe mũthikabu harĩa tũrĩ, kwĩ magĩkorwo na ihinda iritũ nĩgetha rĩu meterie mũthikabu nginya rĩrĩa ruga nĩareka atĩa nĩathiĩ nĩgetha Kĩhenjo arute kanyamũ gake. Rĩu nĩngoretwo na ihinda iritũ bypass ĩyo, rĩu Kĩhenjo no akĩigua harĩa ningĩ ndacetwo atĩ ndahage mũthee kũrĩa kwa nyama, nake mũthee ndaramenya atĩ hĩndĩ ĩyo tũrarĩa nyama inyuĩ mũkorwo na mahoya mũkĩhoya Mwathani Ngai ndeithia arĩkie na ihenya nĩgetha athiĩ. But nĩ ndehĩtire kũrũgama nake na nĩ tũthiĩte nake, na o rĩu nĩ ndĩramũhambĩtie ndege, mũronire yamwĩra mũthee tiga kũgeragera gũkũ thĩ mũno, kerĩ mũkagerera kũrĩ igũrũ kaigua. Rĩu na harĩa hangenirie Njogu nĩ handũ twakinyire twĩna Sir James tũikarĩte ndege-inĩ yambata biũ yakĩra matwaka ma kaigana, ndonire mũndũ anyitithania magũrũ aikara ũguo, kĩmenya rĩu nĩ gĩatehe, no rĩu harĩa hanjakaga nĩ hahothio tondũ rĩu gatirica rĩrĩ ithuĩ twakinya rĩ nĩ ũkĩmenyerete rĩu no gũkoma. Rĩu mũthee ndonaga arora ũguo agacokia mũtwe, warora gatica, warora harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ ũkauga gĩkĩhĩngĩcana nĩ mweka atĩa, no rĩrĩa twacukire ndaiguire mũthee auga amen, kĩmenya hau nĩ kĩeiga mũhũre rũhĩ rũngĩ rwega. Mũthenya wa ũmũthĩ njũkire na nĩ ndamenya kũrĩ aini njĩra ona kũrĩ angĩ marĩ gũkũ ngari-inĩ mahorereirio kuo, na ndamenya nĩ marauma tondũ aingĩ maraire mawĩra ma ũtukũ. Mũthenya wa ũmũthĩ gĩtũmi kĩa ngoro haha nĩ tondũ wa my mama. Mami nĩwe wanjirie na ciugo ciake we mwene gĩtanda-inĩ akĩnjĩra na nĩ tũgathiĩ niĩ nawe kũheana itangi kanitha-inĩ.
na ngĩmũria nĩ rĩakĩ na kanitha kwĩ maĩ, akĩnjĩra mũthenya ũcio kanitha-inĩ gwitũ nĩ gũkoragwo na maĩ, no rĩngĩ rĩrĩa kũrathambio mũthenya wa Saturday maĩ macio nĩ mathiaga magakorwo matirĩ kuo, so kabidi andũ acio methe maĩ. Akĩnjĩra niĩ no nyende tondũ nĩ ndĩrauma gĩtanda-inĩ gĩkĩ ndĩ mũhonu, nĩ ndahoya ũkandwara tũthiĩ tũheane itangi rĩu niĩ hamwe na mũthuri wakwa na ciana citũ. So niĩ na ngĩmwĩra nĩ ndirĩ na thĩna, no ũndũ ũrĩa wamakirie nĩ atĩ nginya mũthenya ũyũ wa mweri 11 Njogu wa Njoroge my mom nĩwe waugire na nĩ mweri 11 ndarĩ-inĩ yaku gwĩkĩre hau na ndũkanekĩre kĩndũ kĩngĩ o gĩothe. So nĩkĩo ndeire ciugo icio tondũ my mom igũrũ rĩa kũhona ũrĩa Ngai aramũhonirie, tondũ na kũu no kũhona, ĩndĩ tiguo mũtumia ũcio ararĩ na ruo ona kũu no kũhona, na nĩkĩo wĩra ndahona na tondũ nĩ ngũhona mũgoka nĩgetha mũtigĩrĩre atĩ nĩ mwaheana itangi rĩu. Na nĩkĩo to niĩ we mami akĩhũrĩra andũ erĩ atatũ ana atano onao me gũkũ, we mwene kũmahũrĩra akĩmera mũgoka tũheane itangi rĩu. Nĩkĩo ndĩ gũkũ hamwe na nyũmba itũ yothe nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twaheana itangi rĩu, na nĩgetha nake mama ngoro yake kene, na nĩgetha mũthenya wa mũthĩ still tondũ tũkoretwo na gathabarĩ nake mũndũ gwĩtwo Njogu, na agakorwo ngoro yakwa ĩnditũ mũno mũno nginya ũtukũ ngakorwo nĩ tũragiana mũno. Ndauga mũthenya wa mũthĩ twaheana itangi nĩguo mũthenya ũrĩa ngwĩtĩkĩra na release mũndũ gwĩtwo my mom na njuge hurũka ũhoro, tondũ ndingĩrahotire kũmũrekereria tondũ he maũndũ ta 10 atigiria njĩra, akĩnjĩra ũthiĩ ũtue makorobia ũtwarĩre ndagĩtarĩ mũna, na makorobia macio matue thubukia ũthiĩ ũmũnengere na guoko, ume hau ũthiĩ kũrĩ mũciari ũyũ ndungata kiroho ũthiĩ ũmũtwarĩre kanyamũ gaka, ume hau ndutĩte wĩra mũnene mũno njũkagĩra rũcinĩ gũthiĩ gwĩka tũmaũndũ ndatigire nderwo ndĩtwĩke. Kamũico karĩa ndĩagĩrĩirwo gwĩka nĩ gaka rĩu Njogu aitangi rĩrĩ rĩa mũkũrũ. So today nĩguo mũthenya ũrĩa niĩ mwene ngũigua nao ndĩ sawa, nĩ ngũigua rĩu mami nĩahurũka ũhoro, nĩ ndahingia marĩa mothe ingĩramwĩkĩire, ũrĩa wothe ingĩramwĩkĩire rĩu nĩ ndahingia, nao ndigire rĩu roho wake nĩ wahurũka nginya rĩrĩa tũkonana tene na tene. Nĩkĩo njũkire ndaikara harĩa tondũ rĩrĩa njĩra kanitha-inĩ gũkũ mami aikaraga hau, kana tiguo harĩa nĩho endete, tondũ ndoka ndauga gũikara harĩa nĩgetha at least njigue rĩu ndĩ sawa na nĩndĩraigua rĩu ona niĩ ndĩ sawa. Tũkĩhũrĩre karũĩ agera kaũta nao ndĩna arata aingĩ mũno me gũkũ Njogu, ndiĩ kana gũkwendana tũgĩke ũguo, ndĩna arata aingĩ me gũkũ, no ndiamenya I think tũgĩka kaũndũ kau muoroto marĩkia na my dad nĩegũkorwo agĩtwĩra nĩ atĩa. Baba nĩ mũkeni mũno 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 mũno, mũhũrĩirũhe nĩ mũkeni mũno, twathiĩ nake no njiguo nake we kaigua mũndũ ũcio mwĩ nake nĩ ta your brother, wakora nĩ mũrakena nake, so twĩ nake na kũu ũguo ona ithuĩ no mũiguaga ũkona agĩthae andũ othe nĩ mamũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake, igũrũ rĩa gũkorwo nĩ archbishop makamũhe gĩtĩo gĩa gũkorwo atĩ nĩ mũrata wao na nĩ mũndũ ũtonyanaga na andũ. Ndĩna arata me gũkũ, ndiũĩ harĩa mũrĩ, no nyende mũrũgame inyuothe, mũndũ wothe ũkĩte nĩ tondũ wakwa, rũgamai. Ndĩnake njetereire, nĩ ngwetereire waziri Moses Kuria, nĩnjũĩ no korwo akĩrĩ o njĩra, nĩ njetereire PS wa health no korwo akĩrĩ njĩra. Rũgamai arĩa othe mũkĩte, arĩa ndĩretire na thimũ, arĩa othe mwĩ gũkũ nĩ tondũ wa rĩtwa Ngaruiya Junior, rũgamai inyuothe nginya arĩa me nja matangĩkorwo othe makinyĩte, rũgamai inyuothe kai na ihenya tondũ ndĩramuona nginya macambĩ